Kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ na watongoria a thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mwahũ wa Azimio la Umoja na ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Odinga, na makĩria matongoretio nĩ minista kana nyabara wa ndundu ya maminista Wycliffe Musalia Mudavadi, kũrũmĩrĩra mĩario ya Azimio nĩ kwenda gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte na kana nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Akenya aingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho ũrĩa mũmbunge wa Tongaren na ũrĩa ũĩkaine ta John Chikati kaunti-inĩ ya Kakamega, nĩmaugĩte nĩ harĩ na njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wathiĩ na mbere na kana bũrũri nĩ wetwarithia na mbere, no gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia bũrũri na thutha. We recognize the arrival of the Principal Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kiongozi moja ameita watu waandamane pale Kamukunji. After kuandamana, anaongea mengi, ati anasema Wakenya wasusie kulipa kodi, na akasema Wakenya ati watembee kwa kazi ndio nchi ya Kenya isichukue ushuru. Lakini akusha kutoka kwa jukwaa akaingia gari kubwa hapo fuel guzzler, na mimi nikashangaa, why is he preaching water and drinking wine? And the duty of the government of the day na our viongozi is to ensure every Kenyan's life tomorrow must be better than today. There is always a better tomorrow. Nimesikia hivi juzi yule mzee ya vitendawili anaanza kusema ati karibu wanaanza kufanya mambo ya maandamano and engaging in economic sabotage. Sisi, we know that Raila Odinga is an economic saboteur and we will not allow him to sacrifice our economic gains for cheap political reasons. Let us be prepared to have the reality in our minds. And the reality in our minds is that 2027 tunataka umaarufu wetu uwe zaidi, ili wakati William Ruto anaingia kwa muhula wake wa pili, footprint ya eneo ya magharibi inakuwa kubwa zaidi kwa hiyo serikali ya William Samoei Ruto. If that is our intention and that is the objective, then let us not engage in petty gossip.